Nĩ ngatho ũmũthĩ nĩ tũkorirwo tũkĩrathimwo na kĩheo kĩa mbura gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na koguo tũgĩteta na tũkĩarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ũhotomu na mathĩna marĩa makoretwo biacara-inĩ. Maya nĩ mamwe ma ũgarũrũku wa rĩera, nĩ gũkorwo tene ũngĩrokire mũkawa ta ũyũ kwĩ mbura ũrakoraga ũihũire, nĩ gũkorwo nĩ kũrarĩ na mbeca cia mũndũ gũka gũikara thĩ agũre cai, na wakorerera mũrata waku ugakorwo ukimugurira gikombe gĩa cai niguo kuingata heho. No kwa ihinda rĩrĩ ahũri biacara marakaya gukorwo mahatĩrĩrĩkĩte. Hihi ngĩamba gũkundaga cai, no njĩre mathĩna marĩa mũkoretwo mũkĩgera biacara-inĩ kwa ihinda rĩrĩ? Reka njuge maita makonjetwo Stephen Mwangi wa Kimani, njuge ithuĩ tũrahũria biacara nĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ gũkorwo o ũrĩa ũĩ bũrũri-inĩ kwa twĩna mathĩna ma economy. Tũgakora atĩrĩrĩ, ũrĩa tũrakorwo hau kabere tiguo kũrathiĩ na mbere, tondũ wa andũ gũkorwo nĩ magĩte mbeca, tondũ economy yanathũka ĩthũkagĩra mũndũ wothe, especially nginya customers. Ũgakora arĩa maroka hau toguo kwĩna heho, kwĩna mbura, nĩ rĩngĩ mũno maroka haha makanyua cai, ona mũkorwo ũrarĩ mũihũru mũno, andũ maihũraga mũno makanyua cai nĩguo mahorerie ũhoro wa heho. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo matina mbia, nĩ matina ciringi, maraikara na kwao mĩciĩ makakumĩra taũni-inĩ, na ũgakora atĩrĩrĩ, tondũ marĩ na kanyamũ mũhuko. Rĩu nĩ ithuĩ tũtahũria biacara na andũ a mĩkawa twĩna challenges nene mũno, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩyo twarugaga ready made irio itiarĩ na kĩrĩa, na budget ya twekaga okorwo nĩ kilo ta 20 cia iria, rĩu twamba tũkarehe ta kilo 5, tondũ tũtirĩ sure twahota kuga cai mũingĩ ũcoke nĩ gũthũke tũthiĩ hathara. Rĩu tũreterera nginya customer oka nĩguo tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na biacara ĩyo, tũmĩkana tũgũkĩruga cai kũringana noguo magĩũka. Koguo icio nĩcio challenges tũkorwo twĩnacio ahũria biacara, na tũgakora atĩ nĩ ũndũ wa magoti marĩa thirikari ĩkorwo tũgĩtia, nĩ ithuĩ tũgakorwo tũrahinyĩrĩka mũno biacara. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũranda mekwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ thirikari nĩguo mũcoke wĩra-inĩ? Mana tũngĩenda nĩ atĩrĩrĩ, toguo ũhoro ũkoniĩ maguta, toguo thirikari tũngĩenda maguta, tũngĩenda ĩcokie maguta nĩmo makontrolaga economy ya bũrũri, nĩguo mũndũ wothe wa thĩ akahota gũkorwo akĩhota kumagana na akĩona mbeca. Koguo thirikari ĩngĩhota ĩnyihie thogora wa mũtũrĩre na wa maguta nĩguo mũndũ wothe na mbeca mũhuko-rĩ, ũndũ ũcio no ũteithĩrĩrie, tondũ mbeca ikorwo na mwananchi wa kawaida ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ, na rĩrĩa ahatĩrĩrĩka ambaga kũrora maũndũ marĩa ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ wake, nĩmo ekwamba gwĩka atĩ ekona handũ agũthiĩ nyuaga cai mũkawa-inĩ kana kũrĩa mũndũ atawako gacai kaba igana rĩu ndĩna nyambe thiĩ ndwara kwĩ famĩlĩ yakwa mambe makarĩ. Ingĩrĩha pending bills, hihi no mũhote gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwacokia biacara cianyu na irũgame? Ingĩrĩha pending bill no iteithie mũno, tondũ andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩheo mawĩra macio ma gũ-supply kana suppliers aingĩ no Wakenya kana andũ ya kawaida, na arĩa marĩhwo mbeca ciao nĩ kũhota gũtũkinyĩra, tondũ mũndũ ũcio arĩhwo mbeca ciake, okorwo na project ĩrĩa endaga gwĩka nĩ ekũmĩka, okorwo na mathirĩ na handũ hana nĩ ekũrĩha thirĩ ũcio, na mbeca icio nĩ kũhota gũkinyĩra circulation ya mũndũ wothe wa thĩ, na ahota kũgĩa na mbeca na economy ihota gũkĩra. Kiugo gĩaku kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria uge wako? Kiugo gĩakwa kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria uge wako nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega tũgĩthiĩ mwaka ũrĩa ũngĩ tũroka wa 2027 tũtue matua mega, tondũ ithuĩ tũgĩtua matua marĩa tũgũtua tũtue matua mena ũgĩ ma gũthura atongoria arĩa megũkorwo mena ngoro ya gũcaĩra mũndũ ũrĩa wa thĩ, ũcio mũhũri wa biacara, mũndũ ũcio tũtarĩ na kĩrĩa, nĩguo agĩe na environment njega ya kuona mbeca. Thank you mũno. Nĩmo mateta marĩa mena ahũri biacara makiuga kwaga mbeca mũhuko nĩkuo gũtũmĩte biacara nyingĩ ihotome, na magakiuga korwo makinya ma naihenya no matacũkio, andũ aingĩ no macoke biacara-inĩ, andũ angĩ mone mawĩra, na mũndũ one ithũkũma rĩake rĩa o mũthenya. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩthunga wa Kariuki.